ni undu na horo witu na horo re tukaria muthenyo wa muthi wegi never give up tiga gukua ngoro ona hanini ndugetikire gukua ngoro na nguire wetikira gukua ngoro uheyaga mushukani kanya wa muhe kanya kanya kaugokaga kuharagania na gakuhurunja wira wa ngai uria ngai araruta thini waku nigetha wage gukinyanira ndugetikire gukua ngoro ona hanini ngai wa rakeli ngai wa rakeli ari ngai wa hinya muno ona rakeli gukinyete handu ni akuite ngoro akarigwo ni atie kurathie erorera akona muirue ugwitwo Lea no urage ciana ni ageire mwana wa mbere wa keri wa gatandatu na matuku magathiaga nginya gikinya handu akira muthuri we Jakubu ni ni gukuhe ndungata ino itu ya muiretu nigetha ugiciana nayo nigetha nani ngigie na ciana rakeli hau ni hwakinyete na ngukwira muthenyo wa muthi we ndugukinya handu hakuona hakwirira kana uriwo kai ngai atakwendete ngai ni akwendete ngai ucio wamenyaga ihinda rĩake rĩakinya niho agoka kũhe rakeli mwana na rĩrĩa gwakinyire rakeli ni agĩire mwana na akĩgĩa mwana wa mbere wetagwo Jusufu na agĩa mwana wa mbere wetagwo Jusufu Jusufu nĩ tũĩ wega maandĩko-inĩ no acokire gũka gũtuĩka mũhonokio wa bamĩrĩ ĩno ya Jakubu hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩire ng'aragu wagĩa ng'aragu Jakubu nake nĩ akoretwo endio Misiri na ngai akamũnenehia na akamũtua kĩndũ kĩnene na nĩwe watuĩkire mũndũ wa gũka gũteithia bamĩrĩ yao na kũmĩhonokia ona kũmĩtua bamĩrĩ ndũgĩru na bamĩrĩ ĩtĩĩkĩte bũrũri-inĩ wa Misiri ngwenda gũkwĩra o mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũcarĩtie wĩra ũtukũ na mũthenya ona ngai akũhete gĩthomo ndũgetĩkĩre gũkua ngoro mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ na mbere na gũcaria we ũngĩ nawe nĩ wanjĩtie kĩrĩa ũgeretie gũcaria mbeca cia kwanjia wĩra ona okorwo nĩ biacara nini maũndũ makaritũha ndũgakue ngoro thiĩ na mbere ndũgatigithĩrie tondũ ngai wa rakeli ũrĩa watũmire rakeli agoka kũgĩa Jakubu nĩgetha Jakubu agatuĩka Jusufu nĩgetha Jusufu agatuĩka mũhonokia wa bamĩrĩ ĩyo ũcio nĩwe ngai wa kĩrĩgĩrĩro gitũ na arakwĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ waga gũkua ngoro kĩrĩa ũroka gũciara mũthenya kĩrĩa kĩroka ũroka kuona kana kwĩnyitĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gĩgatuĩka gĩa ũteithio mũnene mũno harĩ we harĩ bamĩrĩ yaku ona gĩgũtũgĩrie na gĩtũgĩrie we ona andũ anyu tondũ etagwo ngai mwĩhokeku na nĩ ngai kĩrathimo gitũ mwathani agocwo kwĩna mũndũ ũngĩ nake nĩ atũire nĩ mwandĩke wĩra mũndũ ũcio akarora niĩ ndutaga wĩra mweri na ũngĩ na niĩ ndionaga mbeca ciakwa kĩrĩa ciĩkaga na tigũthũkangia thũkangagia mbeca ciakwa kwĩna ũngĩ nake nĩ aumagaria agĩthiĩ mabũrũri ma kũraihu arora akarora akarigwo niĩ ndĩ gũkũ mĩaka na mĩaka na mĩaka ĩngĩ na niĩ ndarora ndirĩ kĩndũ ndĩrona ndĩnakĩo ngwenda gũkwĩra ngai wa Jakubu ũrĩa watũmire Jakubu aume mũciĩ kwao orĩre kwa mama we Labani akĩruta wĩra mĩaka ikũmi na ĩna akĩcoka akĩongerera mĩaka ĩngĩ ĩrĩa aciarire ciana ciake ikũmi na ĩmwe arĩ kwa Labani acoka era Labani niĩ nĩ ngwenda gũcoka kwa gwĩcoka gwitũ Labani akĩmwĩra ĩhĩ ndutĩra wĩra tondũ niĩ nĩ nyonete ngai nĩ andathimĩte gũkũhĩtũkĩra magĩikara thĩ kĩrĩa na magĩcira Jakubu akĩmwĩra niĩ kĩrĩa ngwenda nyamũranie indo ciaku tondũ ngai nĩ akũrathimĩte nĩ ngũroreire indo ciaku wega mahiũ maku ngwenda mahiũ marĩa mena manyaga niĩ ndĩmamũranie matuĩke makwa macio mangĩ nĩmo marĩkoragwo marangi ũmwe nĩmo maku nake Labani agĩtĩkĩra no ũtukũ akĩamũrania ndũru icio na iria ciarĩ na manyaga agĩcithamia na igĩtũ agĩcituma kũndũ kũraihu mũno na ciana ciake no ngai wa Jakubu ndetĩkĩrire kũmũtiganĩria ngai wa Jakubu atũmire mahiũ maya ma Labani maciare kĩrĩa mahiũ marĩa marĩkanĩire na Labani nĩmo marĩkoragwo marĩ ma Jakubu marĩa mena manyaga kana marangi fulani koguo ngai ũcio wamenyaga atĩ ona ũyũ amũrania mahiũ nĩgetha ũyũ ndakagĩe kĩrathimo ũyũ ngũmũhe kĩrathimo ona gũtarĩ na ona mbũri cici cia rangi ũmwe ũcio nĩwe ngai ũrĩa tũretĩkĩra kwĩhoka tũkũmwĩhoka mahinda-inĩ me mothe na tũtegũkua ngoro tondũ ũcio nĩwe ngai ũrĩa ũgũtũrathima ihinda ritũ rĩa kinya na niĩ ũrĩa ngũkũhoya na ngwĩre mũno ta mwende wa mwathani ngai witũ akũrathima niĩ ndĩrahoya mũno na ndĩna wĩtĩkio atĩ ũkaria ciugo cieririo nĩ Jakubu
hindi iria acokaga kuma kwa raba ndo ni wakinyira ihinda akienda gucoka bururi-inĩ wakwao ngai akimwĩra coka bururi-inĩ wakwao aririe ciugo ciarĩ na hinya mũno ciugo ciarĩ cia kĩrathimo mũno mũtũrĩre-inĩ agĩkenerera ngai wake akĩmwĩra atĩa akĩmũcokeria ngatho akĩmwĩra atĩa nĩ ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria that is Genesis chapter 32 Genesis chapter 32 verse 9 and 10 augire ciugo ici And Jacob said, O God of my father Abraham, and God of my father Isaac, O Lord who said to me, Return to your country and to your kindred, that I may do you good. I am not worthy of the least of all the deeds of steadfast love and all the faithfulness that you have shown to your servant. For with only my staff I crossed this Jordan. And now I have become to come smaller than Yagosho. Oh, Kigokia Gai, Kere Hinyana Nekere Shama. Jakufu Erida Gai, Nigai Nida Gidausho Keria Gado, Wekai Waji Rida Nume Fururio, Nigata Jokere Adwaitu. Na, Nie Arida Shugoishi Akiri Garuero Jordani, Todo Erida Gaiwake, Nie Rida Daumida Guito. Dare ona mutheri ngiri ngarwiro rwa Jordani na riu baba ukinjokia kuma kuria ndoriire ukinjokia kuria ndo itu na mucie gwitu ni ndoka ndi na indo ndugiru ndi na maundu maingiri na family nene kai kwi ngai uhana tawe amukira ngatho utugiru wothe icio nicio ciugo we muthenyo tari kuraihu we umiriirie utegukua ngoro icio nicio ciugo roka kwaria kuri ngai ukima bururi wa kuraya icio nicio ciugo iria urauma kiria uroka kwaria na ucokirie ngai gado we umeta itura ria kwanyu gathi itura ringi ugicoka itura ria kwanyu riu ni icio nicio ciugo iria uroka kwaria ugicokeria ngai gatho we urutaga gifarwa na urutaga mawira maria mangi kaita ithwe na ciangi ithwe icio nicio ciugo iria turoka kwaria tugicokeria ngai wito gatho ati ngai tutiare kindu na riu ni utumeta tutweke andu atugireru thini wa rito ria Jesu Kristo ungirote ithio ni ngai angirokwe hinya ndugetikire gukua ngoro tondu wira wa ngai thini witu no nginya urikinyanira na mufango wake nigo to twandu agireru muno andu atugireru muno maitho ini make na atwika uguo tumuteithie mahinda me motho ni tondu we wi ngai ni tondu we etagwo ngai gwenda ndimutigana ciugo ciaririo ni Daudi thini wa Psalms that one 24 aciaririe ciugo ici ciakumiriria andu ciakumiriria mundu akimera atia yena hinya na mumiririe ngoro inyuothe aria mwihokete mwathani yei na hinya na mumiririe ngoro inyuothe aria mwihokete mwathani mutigete kire gukua ngoro don't give up ngai wa Jakubu ngai wa Rakeli ehakwe nawe na hinda ria kiritire kuraihu we urona ni uthiite urutite wira miaka 10 we na urona ni urutite ciebarua ciaku miaka gibao we na ukona ni wikite haso ciaku miaka mingi urutite biacara miaka mingi na urona itire kindu irarehe ngai wa Rakeli ngai wa Jakubu ucio ngai ndari haraihu nawe na ni aroka gwikira ciugo icio ciaririo ni Jakubu thiini wa Genesis 32:9-10 agwikira ciugo icio cia gucokeria ngai ngatho na ngai atugire gukuhetukira tondu andu ni makorania na moranie yuyu niwe mauge acatiwe agatiwe tondu Jakubu ni ngwihoka uguo niguo itura riao moririe tondu manire mundu aumite ewika na riu acoka mundu mutugiru na wina indo nyingi ngai angira gucokia kwanyu wi mundu mutugiru angira gucokia kwanyu wi mundu mutiku angira gucokia kwanyu akuhete riri wake maita maingi fiu na akuhete utugi wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathimwo-ini ngai